Thire nĩ ndarĩ hamwe rori wa Inooro TV. Reke nyambe ndĩmũgeithie acoke atwĩre nĩkĩ ekaga. Kwana atĩa njamba? Nĩ ũrĩa waragia tiguo kũhana atĩa mũndũ wa Jane? Ũrĩa waragia tiguo kũhana atĩa mũndũ wa Jane? Ti koru. Niĩ ndĩ o thayũ. Ndona wanyita ngita ũkwenda gũtwĩra atĩa? Nĩũkwenda gũtũhutĩria kidogo? Nĩ kuga nĩ rwĩmbo. Ah, tambe tũhutĩrie kidogo nĩgetha tũcoke twarie baadaye. Igũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire kwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku rĩrĩa nyuaga njohi mĩandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre gakũmici makĩria ndageria ũriganĩre gakũmici makĩria ndaũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru ndarigwo kaĩ wĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona ngugaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mcenja kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendo na nĩguo warĩ wangeci mwana nĩ ekũmoca wangeci mwana nĩ ekũmoca oiye wangeci mwana nĩ ekũmoca. Kabisa kabisa kabisa. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Mũndũ wa Jane. Na kwanyu kwĩ wa Jane nĩ aingĩ mũno. Wa Jane tũrĩ aingĩ. Twanjagia na ũ? Twanjagia na Elijah. Elijah wa Jane. Tũgacoka Rwathi wa Jane. Rwathi. Tũgacoka John. John wa Jane. Tũgacoka Paũlũ. Paũlũ wa Jane. Tũgathiĩ kamwana ka Jane. Kamwana ka Jane. Na niĩ ngakorwo ndĩ wa mũico. Koguo mũrĩ mũgwanja? Tũtandatũ. Atandatũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtainaga? Aca. Ĩĩ. Atha kũhana ambia ũgeithie Jane. Maitũ Jane nĩ ngũmũgeithia twarĩ nake iyo ndĩrarĩ gĩcagi. Yes. Arĩ o harĩa Kĩambuthia. Mathioya. Nĩ ndĩmũkenagĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa kũnjiara na kũndera. Ona angĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mathĩna maingĩ ndakuire ngoro na ndagire atĩ kũndera ti tondũ baba itũ nĩ akoretwo agĩtũtiga tondũ niĩ ndarerirwo my dad. Ndoretwo nĩ my mom, my dad nĩ akorirwo akua ndĩ o mwana mũnini, ndĩ mwanake mũnini. We nĩwe kĩhinganda? Niĩ nĩ last born. Family ya ũini na rĩu nĩ mũkĩrĩtie rĩtwa rĩu rĩa Kĩambuthia kana mwena ũcio wa Kĩambuthia nginya ũkagĩa ngumo. Mũrang'a rĩu nĩ amaraina kuo weheretie Gatanga rĩu Mũrang'a ĩyo yakwa nĩ Mathioya. Nĩ Mathioya? Nĩ tũkoragwo na Joy wa Macaria nake umĩte o gwitũ mũciĩ. Nĩ tũthiĩ ũguo kwĩna aini angĩ. Gathenge nĩ waha? Kathenge, Gathenge. Nĩ wa Gaturi? Gathenge ngwĩciria no wa Gathenge ngwĩciria no wa Gathenge. Hau ndiaririkana. No kwĩna aini rĩu mokĩte a mwena ũcio. Kwĩna aini mokĩte a mwena ũcio. Ngai agatũhe favor tũgathiĩ tũkĩrĩte o kahora. Ningĩ rĩu ndarora ndĩtakwĩri Jane marĩa area ĩyo ya rĩu acio marĩa Kangema. Rĩu acio marĩa Kangema. Kangema na gwitũ ti haraya. Aca. We menyire rĩ wĩna kĩheo gĩa kũina mũndũ gwĩtwo Waithaka? Kũmenya ndĩna kĩheo gĩa kũina nĩ tene kuma ndĩ class 2. Ndathomagĩra harĩa Kĩambuthia Primary School. Ona mwarimũ ũrathikĩrĩria thaa ici kana mũndũ ũngĩkorwo agĩthikĩrĩria thaa ici e mũciari wa hĩndĩ ĩyo nĩoĩ tondũ ndambirie tene mũno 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 mũno. Ndĩ wa class 2. Ndathiaga ngĩinaga ũguo ngĩinũkaga ngĩinũka ngiuma cukuru hatarĩ na ũndũ ndĩreka horeire o ũguo mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndendete. Ndendete Na ũkĩdecide ũkũina one man? Ti decision mũndũ ekaga. Nĩ harĩa passion yaku ĩkoragwo nĩ gwĩkora wĩkoraga. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno? Tiga rwaku ũinĩte, wendete rwa mũndũ ũngĩ ũinĩte, nĩ rũrĩkũ wendete mũno? Nĩ rwa SK Kimani. SK Kimani, ũgũtũhutĩria rũrĩkũ? O rũrĩa rũratũma tũthiĩ kũmuona ũmũthĩ. Yes. Tondũ reke ndĩrũine. Ngwenda kũmwĩra ũhoro witũ na berithi tano ngai nyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuonaga gwananda warĩ mũthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ. Ĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ. Wajeni witũ ndiarĩ kĩndũ tigano kĩnyambi watetaga ĩ oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka nĩ kanini thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ ĩ ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma ndũĩ nako ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Rwĩmbo rũu ndĩrarugire TikTok. Yeah. Atĩ thĩna nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Tacokera hau. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ ndũĩ nakĩo ndĩkĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Ah, rĩu arabu kũracoka kũroka kaũndũ gaka ka Wanjakoya rĩu gatukanio na nĩkĩo kaũndũ kau gathiĩte gagĩtambaga mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩgatambĩte sana sana sana. Na ũndũ ũrĩa itangĩenda nĩ atĩrĩrĩ, aiguage thauti ya Wajeni na kũu e mwene, ngorwo nĩ ndĩrarĩra rwĩmbo rũu na ndararũrĩra. Correct. Nĩkĩo ngoretwo ndĩra decidire niĩ mwene thiĩ tu ndĩmuone nĩguo nake ũguo kana akĩigua kana ciana ciake ikĩigua kana cikĩnyona rĩ cikamenya nĩ ndakinyire ikinya. Yeah. Koguo nĩ woete rwĩmbo rwake no nĩ ũrenda gũthiĩ kũmuona. Na mũgũthiĩ kũmuona mũrĩ a nĩ ũgũkua andũ angĩ? Ĩĩ, nĩ ngũkorwo ndĩna team, ndĩna team ya ndĩna Jeff Kuria nĩ egũkorwo akĩnyumagaria, ndĩna Karango wa Mũraya. Correct. Onake no aranyumagaria. Ndĩna timu yakwa ya Jane team na nĩ mahete mbeca nyingĩ, nĩ mahete kĩndũ 20,000. Ngorwo ngĩtwarĩra mũthuri ũcio. SK. SK Kimani. Koguo ona mwĩrori no tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mwĩrori ũngĩenda gũgũtũma kwĩ mũthuri ũcio wainire rwĩmbo rũu. Ona mwendwa Joyce nĩ rwake i ta tũhutĩrie mwendwa Joyce hanini. Aya, mwendwa Joyce, mwendwa Joyce, Joyce, ririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno ĩna rĩu nĩ ũkwenda gũcoka kwanyuo na ngoro yakwa ĩgĩkwendaga. Ĩyo na ngoro yakwa ĩgĩkwendaga. Nĩ harĩ rũngĩ bado rwa SK Kimani ainĩte nyĩmbo thaka mũno. Anga nĩ ũmwendete mũno, ngwĩciria nĩ woete maũndũ maingĩ kuma kũrĩ we. Kwa kwarĩ kũtiga gũkũ aikaraga baba ndogo. Kwa SK Kimani no ngorirwo ngĩmenya ũmũthĩ kwarĩ kũ tondũ nĩ ngũmũcerera na nĩ ngwenda tu aheo ga story kanini nĩguo ngoragwo ngĩmenya kaũndũ ta karĩkũ ta kau Kabisa. Nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ndĩmwendete naguo. Koguo nĩ tawe wa kũ-inspire gwatuĩka mũini? First nĩ remix iria Salim ekĩte ciake tondũ nĩ aciĩkĩte na akorwo andũ matiacionire. Nĩ Ĩrũ rwĩragwo atĩrĩrĩ, ũi mwendwa nĩ rwake? Ĩĩ, rũu nĩ rwa Wanganangũ. Nĩ rwa Wanganangũ. Ĩĩ, rũu rwake nĩ rĩrĩ. Rwake nĩ maitũ mũnjiari waithire ona kũnjiara kĩnjoera ngoina rigitũ ngĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri 3 kũraya na gwitũ 18. Ũracokia andũ mĩaka mĩingĩ mũndũ gwĩtwo Wajane, eh? Yes. Wajane, wanjĩra rĩu rĩ nĩ mũinaga na brother ciaku kana mũndũ ainaga kivyake kana etagwo kivyake? Kwĩ hĩndĩ tũthiaga rĩmwe twĩ na brother ciakwa ciothe harĩa handũ hetagwo Roy Gardens. Kana ũngĩkorwo wĩ page-inĩ itũ ya Brothers Wajane Brothers, nĩ ũkorwo ũkĩona kũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ tũrĩ ithuothe. Yes. Na niĩ ndarora nĩkĩ mbembe nĩ irakwenda mũno, ngwĩciria anga nĩ mũgambo. Njĩra ngeithĩria Wajane. Ndageithĩka. Mbembe iranjĩra atĩrĩrĩ, aya nĩguo maranjĩra ngeithĩria Wajane. Wajane arĩ family? About that, Nĩ hanyitanu? About that, hau nĩ hanyitanu. Hau nĩ hanyitanu. Haya, reke ngwĩre ndero ngũgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Stefano Mũkũrirũ, ngeithĩria wa ithaka wa Jeni mũno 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 mũno. Nĩ ũracanjamũra jeshi ĩranyua thubu harĩa hawe kĩmwĩroragĩra ĩtongoretio nĩ Makena chairman wa Gathanjĩ boda boda. Nona harĩa ikino ha Mũkũrirũ hetagwo ha Stefano. Anjĩra jeshi nĩ gũkena ĩrakena. Karanja wa Ndung'u wa Knoxville rĩ, anjĩra ngũgeithie mũno. Thengiũ, ndageithĩka. Haya, mũndũ gwĩtwo Mary Norman anjĩra ngũgeithie mũno, ũyũ nĩ PA wa Mũratha. Ndageithĩka sana. Haya, ũngĩ akacoka akanjĩra etagwo atĩa Waniga, aranjĩra ũmũthĩ remix ya Ngogoyo baba itũ nĩ mũkenu mũno. He is 87 years old, Mr Waniga mwenyewe. Ũyũ nĩ kĩaria Waniga, aranjĩra baba wera mĩaka 87 na nĩ akena. Tainĩra mũthuri ũcio karwĩmbo gakũrũ ga tene, karwĩmbo ga remix ga tene kangĩmũkenia. Ena mĩaka 87. Ena Nĩ karĩkũ mĩaka kega? 87 angĩkorwo no akorwo akĩmenya karĩa kainagwo atĩrĩrĩ. Mwendwa wakwa mama kamucimbo, ũria no tũkonana mwaka ũngĩ, tiguo twaga kuonana thĩno no tũko kĩũria gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania, kĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania, ndĩrona tarĩ iroto kĩnjĩta maendia ngona Nairobi yothe ĩterĩ moko-inĩ makwa, mwendwa wakwa mama kamucimbo, ngũria no tũkonana mwaka ũngĩ, tiguo ũhoro twaga kuonana thĩno no tũkonana igũrũ. Nä raina wega, andå nä marakena ndona ona rä rä generation ĩno yanyu ya ũmenye kwĩ ni mararĩ twehera Andemethio rĩ, nĩ gũkĩte generation ingĩ igĩrĩ ta Gacathi wa Thuo me mbere yanyu na Franco wa Subu nau nau nau, rĩu kũracoka kũroka inyuĩ, haroka rĩu Samido e mbere yanyu hanini na Gatutura, ningĩ rĩu kũroka rĩu yanyu Faxo, mũndũ ũgwĩtwo Kamoko we, Salim Young, Tony Young, ũguo mũroyo mũrona music ĩrorete ha? Harĩa music ĩrorete rĩ, nĩ njega. Nĩ wĩra rĩu. I can't complain about music. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩ complain ni yakwa, tondũ nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Na nĩ wĩra mwega na wĩna mbia. Bora ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrenda na maica maku ma hau kabere, ma hau mbere, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Aca. Nderwo atĩrĩrĩ, njĩtagwo Jane, Njoroge ĩra wa Jane atũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo Mwendwa Wakwa Naomi. Tũhutĩrie Naomi. No nginya tũmekĩre kĩrĩa othe marenda. Ĩ mwendwa wakwa Naomi, twatiganire atĩa ndariĩ na ũ, wendo witũ twendanire twĩ teenager. Naomi wendo witũ kwaria mawarĩ ũrĩa wa maĩ, tondũ na mo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ. Very good. Na ũngĩ wa njĩra ngũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James Makũmbĩ. Nĩndageithĩka. Nĩwamuona? Aranjĩra ngeithĩria mũini ũcio. Onakorwo we ainaga cia kũgoca mwathani, ta rĩu nĩatũinĩre tũhatĩre thĩna. No ona ici no aiguaga wega, no aiguaga kagita kau gakĩingĩra handũ. Na ngwĩciria, Thank you. rwĩmbo rũtonyaga mũndũ handũ ha, rũtonyaga ha? Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhana, rwĩmbo rũkoragwo rũhana tarĩ spirit. He spirit yũkaga ĩkaingĩra, ta gĩgũka gĩkaingĩra thĩinĩ waku. Ĩ, tondũ Ũkaigua nĩ rũgwetagwo wega. ũkona andũ othe mambũrũrũka. Ai, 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 ai. Ũkaigua wega. Tondũ reke ngwĩre rwĩmbo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ explain rwĩmbo nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ waku. Tondũ the moment onawe ũngĩkorwo wĩna pressure ũguo ũthiĩ handũ ũthikĩrĩrie rwĩmbo. Cool music ũiguaga wega mũno ũhoreire ũguo. Ũkahota gũkorwo nĩ ũrahota kũ understand rwĩmbo. Wega. Haya, rĩu nyĩmbo nyingĩ nĩ mũracĩka ci remix, na nĩ wanjĩra ta rĩu ta ũcio ũinĩte rũu rwa, rũu rũu ũinĩte rwake, nĩ Rwa ũgũthiĩ SK. kũmuona, rwa SK nĩ ũgũthiĩ kũmuona. Aini acio a tene nĩkĩ mũthomete kuma kũrĩ o? Ũndũ wa mbere rĩ, mũini wa tene, aini a tene rĩ, nĩ manyitanagĩra rĩmwe mũno, magakorwo magĩtunga rwĩmbo rũmwe marĩ othe rũkanengerwo mũndũ ũmwe. Ũguo nĩ gũtuonia atĩrĩrĩ, marĩ na wendo mũingĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ mendaga mũndũ ũcio ũngĩ nake akorwo agĩthiĩ na mbere. Nĩ mendaga kũigua atĩ wĩ mũini fulani onawe ndũratigwo na Na thutha. Na thutha. Ũrĩa nyendete wa aini a tene nĩ atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciao nĩ ikoragwo ciĩna cama mũno. Cithiaga tarĩ ga story. Tarĩ ga story rĩu ũrahũrĩrwo atĩ Joyce wega taririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu rĩu ũrenda kũndiga. Nĩwona? Gakoragwo ge ga story line. Wendo anga nĩ ũinĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ, ona nĩ ũinĩire wendo. Anga wendo nĩguo part nene ya content ya We nyĩmbo ciaku. ũngĩenda, gũtirĩ kĩndũ gĩ cama mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgĩ, gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra ũhoro ũcio. Wa wendo. Ũhoro wĩgiĩ wendo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtageragĩra ũhoro wĩgiĩ wendo. Na ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrathiĩ wega na nĩ ũhutia harĩ andũ, mũndũ ndakũhutia harĩa ũramenya kila mũndũ e handũ harĩkũ. Hau. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo wendo-inĩ. Ta, he mũndũ wanjĩra atĩrĩ, etagwo Teddy Mũtu, Teddy Mũturi MC wa kũrĩa arenda gĩtĩ kĩa MC kũrĩa Huruma. Aranjĩra atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rwamũhutĩria nĩ rwega mũno, rũu rwa Mwenda wa Naomi. Tũcokere o rĩngĩ chorus ya Naomi. Nĩ gwĩtio rwetio na shabiki angĩtia no nginya tũmũhe. Wakwa Naomi twatiganirie atĩ andarie na ũĩ wendo witũ twendanire twĩtine. Mwendwa wakwa Naomi njiguaga ũru ndamenya twendanire tũtoĩ cama wa wendo. Naomi weĩtaga ũkanjĩra ndũkandiga na niĩ ngagũthoma karĩti gotheka wendo kwaria ma wendo witũ kwaria ma warĩ ũrĩa wa maĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtiamoĩ. Aya, iguĩra ndĩrerũngũire atĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Robert Kaunda wa harĩa Small Villa. Ũmenye rĩrĩa ũrathiĩ kũina hau. Naigua ũrĩa werwo ũmenye rĩrĩa ũreka atĩa ũgũthiĩ kũina hau. Ambe tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha andũ magũtũme kwĩ SK Kimani. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ũngĩenda gũtũ support mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio na inĩte nyĩmbo njega nĩguo, na no nyende o ũguo mũrakenio nĩ rwĩmbo rũu rwa Karaiko. Nyĩmbo andĩ aigua andũ makĩrwĩta Karaiko nĩ ũndũ wa Jakoya. No nyende tũmũ support. Yes. Na namba yakwa ya gũkorwo no ngorwo ngĩkinyĩria SK Kimani kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩnjĩkĩrĩra rĩ nĩyo 07 42 0742 28 28 33 33 46 46 0742 Yeah. 28 33 46. Ĩkwĩyandĩka ũ? John Mwangi. John Mwangi. Koguo ĩngĩandĩka ũndũ ũngĩamenya nĩ akonwo. John Mwangi na kĩrĩa John Waithaka Mwangi. John Waithaka Mwangi. Thank you mũno. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, mwambie akupe namba ithe ndwagĩtũhe. Congratulations Waithaka wa nakumbuka ukiimba juu ya muavocado Christmas. Njĩtagwo mũcemi. Muavocado rĩrĩa rwaka manda wa kĩoi. Ĩĩ, ũcio arauga ũhoro wa gĩcagi. Ũkĩinĩra mũkorobia-inĩ. Ngĩinĩra mũkorobia-inĩ. No ũharirikane. Ĩni. Niĩ ndakĩendete mũno kũina gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ nyendete mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma njigue nĩtwahĩtania kĩrĩkũ njĩra ndikaina. Ngita ĩno ndũtigaga. Ĩno ĩkoragwo ngari-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ itarĩ. Aca, ona Tondũ ingĩaga nĩ ũthiaga ĩno. handũ kũrĩa story ũkamera reke ndĩmũinĩre karwĩmbo. Ĩni. Ndathiĩ handũ ũguo tũikarĩte ũguo ngaigua ndaigua ngoya ngita tũkanjia gũthogora. Na gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia andũ ta ngita. Ngita nĩyo mũico wa gĩkeno. Rwĩmbo nĩruo mũico wa gĩkeno. I don't think kwĩna gĩkeno kĩngĩ. Gũtirĩ gĩkeno nĩ mekũhũra rĩngĩ nĩ mekũhũra tondũ wa namba. Okay, Gũtirĩ gĩkeno gĩkoragwo gĩ kĩnene ta kĩa music. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kucinde Naivasha nimbie baba wakuire. He rwĩmbo rwĩtagwo baba wakuire. He rwĩmbo Tũhutĩrie kidogo. rũkoragwo O hanini tu no tũkĩaragia o hanini o ga chorus tu. Imaitũ ĩ ndakũria ũndathime nakorwo ndũrenda wĩringĩrĩrie maitũ ĩ wega umaga na mũciĩ tondũ baba akuire itarĩ mũgima baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba ĩ nĩ wandigire werũ-inĩ baba ĩ ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩ na waingĩhire kwĩ mbere. Kabisa. He mũndũ ũranjĩra, he mũndũ ũranjũria what next kwĩ wa Jane tondũ rĩu nĩ ũra breakire, nĩ ũraimire harĩa rĩrĩ, nĩ ũraimire harĩa ha nĩ wĩ mũini ũreũkĩrĩria, rĩu wĩ mũini ũramenyeka bũrũri mũgima makĩria gũkũ kwa Gĩkũyũ. What next kũrĩ mũndũ gwĩtwo wa Jane? What next? Na ũndũ ũrĩa njetakĩrĩra rĩ, Yes. niĩ ũndũ wakwa wothe njĩkaga nĩ ũndũ wa God. Ũndũ wothe ũkaga mũtũrĩre-inĩ, ona nyĩmbo icio ndungaga nĩ njikaraga thĩ ngecoka ngarigwo, ai, ndarũthikĩrĩria rĩu wega ndarikĩra ngarigwo, ĩ no ni kana nĩ atĩa? Nyĩmbo nĩ nyingĩ. Hena ruo rwerũ rũroka. Rũrainwo nĩ matukũ maingĩ mathirĩte twendaine, wendo waku mũhiũ ũtoĩo nĩ mũndũ, ũtoĩo nũ kana ũ, no anga tũhĩ tũrĩ andũ maga. Hena rwĩmbo, hena nyĩmbo nyingĩ. Hena rũngĩ rũinagwo wandigire wandigĩire twana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra me twana twa rũkenge warĩraga ngakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima wahenirie wathiĩ kũinirwo atĩ nĩwetwo kwĩna kaũndũ kuo macũngĩrĩro wathiaga ihika macũngĩrĩro wathiaga ihika. No cia wendo. No Mũndũ cia akũhenia athiĩ kuona mathainĩ no athiĩ kũhika. Yes, athire kũhika. Nĩ rwa heartbreak wo? Heartbreaks nĩ nyingĩ sana. Haya, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, kau kanjaiga sana. Ndĩratinda andũ maratinda makiuga magĩcoka o harĩa ha Karaikũ, na wanjĩra rwĩmbo rũu rwa Karaikũ ti rwaku, nĩ rwa mũndũ gwĩtwo SK Kimani. Ĩĩ, na nĩ mũgũthiĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ, no mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuona SK Kimani harĩa Baba Dogo. Tũracemania harĩa Baba Dogo stage by thaa 5. Thaa 5 cia rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ, nĩguo at least akenerere gũkorwo Karaikũ nĩ karaiguĩka. Ĩĩ, no nyende ũguo niĩ ngoro-inĩ yakwa. Haya, rĩu ruta njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra rĩu ũini nĩ ũrarĩha, ti ta tene ũrĩa mũndũ eragwo atĩ nĩ mũini ũkerwo nĩ mũgũrũki, kana mũndũ akaiga nĩ wokora. Mĩaka ĩrokete twĩna 5 rĩ, mũndũ ũraina angĩkorwo ndarĩ na kaũndũ gake ũgũkorwo ekĩte rĩ, Mũndũ wĩna kanyũmba gake, gakari gaku, gakari na ciana ciaku nĩ irathoma thukuru na ciana njega. Ciaku nĩ irathoma thukuru njega, tondũ nowadays music nĩ ĩrarĩha. Na arabu ene irabu makamũhe wĩra. Yes. Mũgetwo- Rĩu hau ona nĩho ndĩraĩ mũno, tondũ ene irabu, ma investor arĩa mara invest about club nĩ maratũinua mũno, nĩ maratũinua, nao ma audience nĩ marakorwo still magĩtwĩtĩkĩra na rĩti nene Nĩ mũno. tondũ ndakĩona nginya ũrĩa ndatũmĩrwo namba kĩrĩa ngĩtũmĩrwo kũringana na ũmenyo na ngĩgwĩta. Rĩu kaingĩ ndĩreta mũndũ kũringana na ũrĩa ũrorio, tondũ mũndũ akũria kwenda tũgwĩtĩre mũini ũrĩkũ, naigua ndĩrerĩtwo Kanaite, ngerwo Tony Young na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. How do you see them? Acio angĩ nĩ maraina nao kana mainaga the same one man? Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ akoragwo na na ũndũ ũrĩa aradeliver ye mwene. Na o mũndũ ni gũtirĩ mũndũ ndĩrona athiĩte ũru, sisi wote ndĩrona tukiwa tu sawa. Na wega witũ nĩ atĩrĩrĩ, hatuna competition, gũtirĩ competition twĩ nayo aca. No kũngĩkorwo ĩho, niĩ ndirĩ ho. Mũndũ araimĩria mbere yake. Ni mũndũ aumĩrie mbere yake. Hihi ũhoro ũcio wa technology ĩramũteithia atĩa kũ market nyĩmbo cianyu? Wow, one thing, hii no, technology for now Na social media. Social media. Rĩu ũhoro wa social media nĩguo ũkoretwo ũtũteithĩtie mũno hakwa tani. Hakwa tani nĩ ũhoro wa social media, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno. Nĩ tondũ Karaikũ rĩu ndigwĩciria kũ mũndũ ũtakaiguĩte Karaikũ gagĩtambio tagacokere rĩngĩ hanini. Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra Karaikũ ĩ, no nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma. Kwarĩ mũthenya wa Juma, nĩ ndeciririe kũmũhikia ĩ, ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jeni, ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a ngamuonanie na Jeni. Waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ tigano Kamau atetaga ĩ, oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini, oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini. Andũ marakenio nginya nĩ mũgambo waku. Mũndũ ũgwĩtwo Geithia wa Jane, nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona na kũmũigua. Njĩtagwo Kũikũina. Kũikũina no ngũkĩrigwo nĩwe. Kũikũina nĩ mũini. Sa Alex wa Jamii wa Pishori, nĩ wakũmuona? Ũcio ndĩmũĩ. Anjĩra ngeithĩria Alex, no mwĩre ndĩ arakwĩrorera harĩa Jamii Executive, nĩ akena mũno. MC Gacuhĩ nĩ wa gũkũ ũcio tũrutaga wĩra nake. Ndamuona. Ticha Mwarimũ Jago nĩ anjĩra nĩ akena. Bida nĩ gĩcuke wake unit onake nĩ akena. Jambi wa Njaũ onake nĩ endete mũgithi, nĩ ũmuonaga haha mena wa kũraya. Anjĩra ngeithĩria, ngeithĩria mũno, mwĩre my favorite, mwĩre rwĩmbo rwĩtagwo Ruo rwa Wendo nĩ favorite yake. Thank Na you. mwana kũmoca. No nĩ aramenya nginya ũrĩa kũragĩthiĩ nĩ Jambi wa Njaũ. Haya, mũndũ ũngĩ acoka njĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo good morning Njoroge, ũcio mwanake ũcio aiga ũhoro wa nyĩmbo cia tene ciarĩ ta story, nĩ ma tondũ nyĩmbo nginya cia Wahome nĩguo citariĩ. Ĩni. Haya, mũndũ ũrĩa kaingĩ na andũ acio a tene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, na nĩndĩramuona hau mwĩ nake. Nĩ wa. Yes. Yeah. Kana atia? Wega mũno. Yes. Tiena ũru. Gũtirĩ na ũru. Na mũgambo mwega ĩ. Thank you. Ũgũtũhingĩra na rũrĩkũ? Ruo rwa Wendo. Ruo rwa Wendo, eh? Ĩni. Haya, rĩu rĩ, tũririkanie namba yaku nĩgetha rĩrĩ nĩ marathiĩ kuona mũndũ ũrĩa wĩtagwo SK Kimani. Nĩ marathiĩ kũmũcerera tondũ rwĩmbo rũu rwa Karaikũ ruwaigua akĩina rĩ, na nĩruo rũtũmĩte nginya ambũrũre andũ kũrĩa mwena wa social media nginya TikTok rĩ, nĩ rwa SK Kimani. Rĩu nĩ megũtwarĩra SK Kimani kanyamũ ga kũmwĩra, "Baba, ndĩrahũthire rwĩmbo rwaku ĩ, na ndĩna kanyamũ ngũkũrehera." Eko, mũrathiĩ kũ? Nĩ harĩa Baba Dogo. O Baba Dogo. O, aikara gũkũ Nairobi ĩno? Aikara gũkũ. O, haya, ndĩciragia nĩ wa Naivasha. Ngwĩciria mũciĩ rĩ nĩ tũkorwo tũkĩmenya, no for now No ndĩrokorwo nĩ aikaraga- Mathare-inĩ. Mathare-inĩ ĩkũ? Mathare-inĩ ngwĩciria nĩ Kĩgumo. Tũkũmenya ndeto icio. Nĩ mũndũ wanyandĩkĩra, ndikĩrĩ sure. Wagĩthiĩ ũkĩmũgeithia mũno. Nĩguo. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda uge ũhoro na nĩ watĩra wĩna rwĩmbo rwerũ rwĩ riko, nĩ cigana ciĩ riko? Nĩ nyĩmbo Nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo. Nyĩmbo igĩrĩ ciĩ riko. Yes. Tũgũciara kuma rĩ kana tũgũciara kuma rĩ? Mĩhandarati ĩkiuga nĩ kũnina mweri ĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Kenine mĩeri ĩrĩ. Karaikũ nĩko karetwo mihandarati. Eh. Koguo aya, thengiũ mũno, ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũndũ gwĩtwo wa Jane. Thengiũ. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Nĩma. Ngai arathime nginya ngiti ĩyo nĩgetha ũrĩagĩre Nĩma. na ũkaririkanwo nĩ njiarwa na njiarwa nĩ ũndũ wa kũina, na ũngeithirie bamĩrĩ yothe ya wa Jane. Wanjĩra kuma rwathi wa Jane. Hena rwathi, hena Elija, hena Paũlũ, hena kamwana. Ĩĩ. Yes, hena John. Na rĩu we John. Ĩĩ. Thengiũ mũno, tũkamũhoera na mũgeithie mũno wa mũndũ mũtumia ũcio wĩtagwo Jane, nĩ aciarĩte njamba. Aya. Asante sana, ũrĩkia na rwakwa ĩrĩkia ni mwĩrori wa Inooro TV. Ndithiĩte kũndũ, nĩngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, no reke rĩrĩ tũrĩkĩrio na rwĩmbo rwa gũtiriha nĩ mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jane rauma mũgeni witũ. Thank you and good morning. Ituire nyuaga njoi miandarati nĩgetha ũriganĩre, ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waeire gĩkĩ cipeciũĩ ndageria ũriganĩre ngakũmici makĩria thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ ĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma.